Akenya twathakĩirwo karata mũthenya barigici. Angĩkorwo ndũretĩkia ndeto ĩno, rĩu reke ngũmbũranĩrie marĩa marĩkĩtie kumbũranio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ndeto ĩno ya Triza Mamake Mũraya na Karangũ wa Mũraya warĩ o ũndũ wa kũingĩria mbeca bamĩrĩ-inĩ yao. No ũma nĩ atĩ Akenya nĩo mahũthĩrirwo nĩgetha marute mbeca mĩhuko, tũkĩhũthĩrwo ũru biũ, na rĩu maũndũ nĩ makĩrĩkĩtie kumbũranio. Na itanakwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere, no ngũrie na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe channel ĩno itũ, gũ comment na gũ share nĩgetha ũgagĩkorwo wa mbere kũmenya marĩa tũrakũmathĩra ngongo na ngongo makĩrĩ mahiũ. Mũthenya ũrĩa Triza eyumĩririe gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũgĩtuĩka atĩ nĩegũkorwo agĩcangĩrwo ciringi ngina ciringi mirioni ĩmwe, Wanja Nyarari nĩonete haraihu. Nĩaheire Triza Mamake Mũraya na AC wa William Somo, akĩmera atĩ gũtigakorwo nĩ mũthako marathakĩra Akenya, tondũ gwakorwo nĩguo icio mbeca ikũhurunjũka na gũtirĩ hĩndĩ ikamateithia. Githĩ Wanja kũrĩ ũrĩa onete kana hena ũndũ akĩrĩtwo nĩ Ngai, tondũ maũndũ marĩa macokete kũhanĩka thutha ũcio no mau marĩa akĩrathiĩte, tondũ mwerekera ũrĩa Triza acokire kuoya thutha ũcio ahanire tarĩ Akenya arakinyũrũria na arĩa makĩmũteithirie mũno, o kũrĩa augaga atĩ ndũngĩcindana na njogu kũmĩa. Mĩario yarekondirwo nĩ mũndũ ũrĩa tũtarĩ twakĩmenya nũ, no aingĩ makĩũĩ nĩ Wairimũ wa Mũciri. No rĩu Triza Mamake Mũraya akĩonekanĩte mũno gũkorwo oete mwerekera wa kũnyitana na ithe wa ciana ciake na agakorwo ateanĩire ũteithio ũrĩa wothe ahetwo nĩ Akenya. Reke nyambe ngwĩkĩrĩre mĩario ya Wanja Nyarari ĩrĩa arĩtie hĩndĩ ĩrĩa Triza arĩ kũrĩa TikTok agĩcangĩrwo ciringi mirioni ĩmwe. Wanja Nyarari nĩamũheire mũcomo mũno tondũ hena ũrĩa onetio. Tamba ũthikĩrĩrie mĩario ĩno. Because tomorrow somebody else will be in need of that money and walaya tutamchangia. Why? Because they see na Triza walichukua pesa wakaenda Mombasa. Na acha niwaambie na Kikuyu, mutikagerie gutuhenia na gutukuira hakiri. Please, that will be a curse upon you. Mutakuwa mkishika pesa zinaburuka. Don't misuse the love these people are doing, because it is not a must for them to be here. Yesterday I was up until 5. I did not go anywhere because tomorrow for them to be here. Yesterday I was up until 5. I did not go anywhere today because of the pain that we could have buried somebody. We have not even buried the woman that killed herself and the children. And that is why I came in. I normally don't come to these things za kuchanga because sometimes ni hot air. So please, Lady Justice, as we do this, let us get her something that will occupy her. Lady Jacqueline. Yeah. Every day na kuuza, but something that will occupy her mind completely. She needs to be occupied. That is the Devil's Workshop. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, Wanja. Now I understand kwa nini. Na o ũrĩa Wanja Nyarari akĩrathiĩte, ũguo noguo mũbira ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũgĩthakwo. Mũthenya wa ira, Triza Mamake Mũraya nĩ mararĩ na Karangũ wa Mũraya kũrĩa kwa Ndama wa Mobile Spares. Ũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa Triza aukire gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na akĩrĩra mũno akiugaga atĩ ndegũikara kĩhiko kĩna atumia erĩ, Ndama wa Mobile Spares nowe wokĩte na akiuga atĩrĩrĩ, rũracio nĩ matwarire gwa Carol Kim na matiracokia. O mũtumia o ũcio wamũnyũrũragia rĩu nĩwe ũthiĩte kũrĩa na agakorwo akĩmũhe wĩra. Triza Mamake Mũraya aronekanire kũrĩa kwa Ndama kũrĩa araugire egũtwarĩtwo nĩ Karangũ wa Mũraya na Karis Mobile ũrĩa akĩrutagĩra wĩra wa kũ-advertise spare parts cia thimũ. Ici nĩcio mbica mararĩkirie kũrekereria kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. O ta ũrĩa ũrona hau, Triza Mamake Mũraya na Ndama, nayo mbica ĩno ĩngĩ ũkona Karangũ wa Mũraya, kuonania othe marakĩrĩ kuo marĩ o erĩ. Rĩu mũbira ũyũ tũronekana atĩ nĩ ithuĩ twathakirwo Akenya, mbeca citũ cikĩrutwo mũhuko na tũgĩcanga, no mũthia no ithuĩ tũrakĩnyũrũrio. Thutha wa mbica ici gũkorwo ikinyaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, andũ nĩ makoretwo magĩkĩra ndeto ĩyo mũkonde atĩ nĩ ithuĩ twakiumbĩkĩirwo kĩihu. Ndama arekĩrire mbica ici na aracoka arathiĩ na mbere na gwĩkĩra caption ĩrĩa ngũkorwo ngĩgũthomera haha. Araugire atĩrĩrĩ, leo ni siku ya wageni, mmesalimiwa na big team hapa. Mr. Wonderful ameniletea mgeni leo. Karis Mobiles pia ni mgeni leo hapa Ndama Mobile Spares CBD
ni kazi back to back. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri Ndama wa Mobile Spares arakorirwo akĩandĩka, nake Karangũ aroka aramũcokeria, hapa Damaris wa Dama Spares Original ni kazi tu, this time round hapana mchezo. Ũguo nĩguo Karangũ arakorirwo akĩmũcokeria, na ona Triza no arokire hau comment section agĩcokeria Ndama ngatho nĩ kũmũnyita ũgeni. Harĩa Gĩthaiga wa Chai arambire aroka arauga atĩ na nĩguo nũmirwo aragwa thĩ na mĩtheko. Ndama aramũcokeria atĩrĩrĩ, horera, aragwa thĩ na mĩtheko. Ona wa Spares ndarĩ oragwo nĩ irumi, ararĩkia na kũgwa thĩ na mĩtheko. Nake Triza mamake Mũraya aroka hau comment section arakĩandĩkĩra Ndama atĩrĩrĩ, leo my boss Karis Mobiles amesema tutembelee Damaris wa Dama Spares. Nĩndakena mũno nĩ gũtũtuga na gĩtĩo. Nake Ndama aramũcokeria, asante kwa Karis Mobile kwa kuleta utembee kwetu. Thutha ũcio maũndũ marĩa maracokire gũthiĩ na mbere ona nĩmo maramakirie Akenya mũno. O ta ũrĩa ũkĩũĩ, Triza ararutagĩra kambuni ya Zunguka Africa Safaris, hĩndĩ ĩyo arakĩmenanĩte na Karangũ. No rĩu mũthenya wa ira Karangũ wa Mũraya aratwarire Triza kwa Uwezo Tours and Travels na maratuĩka a gwĩkĩra ngirimiti nao. Rĩu Triza nĩ ambassador wa kambuni ĩyo o ĩrĩa Karangũ arutagĩra wĩra. Kuonekanĩte atĩ rĩu aya erĩ ona nĩ kĩndũ kĩmwe na nĩ ithuĩ tũragĩthakagĩrwo karata thutha wa hema. Triza nĩ arathire na mbere na gũkorwo agĩposti mbica ici ĩrĩa aronekanire agĩkĩra ngirimiti na kambuni ĩyo ya ũgendi, na Karangũ wa Mũraya nĩwe ũramũtwarĩte na arakorwo agĩcokia ngatho na arauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ amũkenetie thutha ũyũ. Harĩa Triza mamake Mũraya thutha wa gwĩkĩra mbica ici arathire na mbere na arakorwo agĩkĩra caption ĩrĩa gũkorwo ngĩgũthomera haha. Triza mamake Mũraya arathire na arakĩandĩka atĩrĩrĩ, finally, thanks to God, I'm the official ambassador to Uwezo Tours and Travels official. Thanks to my boss Kerie wa Uwezo. Aracoka arekĩra hashtag niko na Uwezo. Nake Karangũ wa Mũraya ona ihenya aroka arakorwo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, bas karibu sana Uwezo Tours and Travels official, sasa tuko na Uwezo. Triza mamake Mũraya aramũcokeria, Ngai nĩ angenetie thutha ũyũ. Ũguo nĩguo Triza arakorirwo akĩandĩka. Na rĩu mũhiũhi ũmwe wa Chai nĩ arĩkĩtie kũhithũria atĩ nĩ gĩtama tũrathakagĩrwo na akarĩkia kumbũrania marĩa marekagĩrwo nduma-inĩ tondũ nĩ makĩrĩkĩtie kumbũka na magoka ũtheri-inĩ. Harĩa mũhiũhi ũyũ wa Chai arathire na mbere na arakorwo akĩandĩka atĩrĩrĩ, cleverly crafted play bore fruits. It's been 1 month since a majority of you were treated to a one-of-a-kind play that gave some of you sleepless nights. Personally, I was treating the whole hoax with the contempt that it deserves because I am too intelligent to be duped by online drama kings and queens. Surprisingly, most of you were so gullible that you wholeheartedly believed that the messy and the noisy divorce which found its way to TikTok court of public opinion was real. I was laughing and rolling on the ground as you were taken on a wild goose chase. Finally, the drama achieved its intended purpose at the end, leaving all of you with egg on your faces. Ũguo nĩguo mũhiũhi ũcio wa Chai ararĩkirie kũhithũria akiuga ũyũ wothe ũrakĩrĩ mũthako tũrathakĩirwo na ithuĩ tũkĩingĩra box na tũkĩruta mbeca mũhuko. Oho arathi na mbere na kuga atĩ mbona Wakenya hudanganyika rahisi hivo, I'm afraid Ruto akakuja na awadanganye tena na mumuchague. Ũguo nĩguo arakorirwo akĩandĩka akiuga Akenya makoragwo andũ a kũheneka na ihenya mũno na kũingĩra box ya maũndũ marĩa marehwo gũkũ social media.